Ndũroka rwĩmbo. Kuma mbara ciatumũka mwena wa Oromorani, andũ aingĩ nĩmetharĩire matũũra-inĩ mangĩ nĩguo gwetha thayũ, ũndũ ũrĩa nginyagia ũmũthĩ kũroneka andũ matirĩ maracokereria wega. Woi wa kura mwena ũyũ ũrĩ thĩ ona makĩria, kuona no gĩcunjĩ gĩa 10% kĩyandĩkithĩtie ta aikia a kura erũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maabitha a thirikari ya Laikipia kwambĩka mĩhang'o ya kwĩra mũingĩ ũcoke na mũciĩ nĩgetha woe kura. Tioete kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, percentage bado ĩrĩ thĩ mũno, harĩ andũ aingĩ aingĩ mũno, makĩria andũ ethĩ arĩa mainly nĩo targeted ihinda rĩrĩ moe kura na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So statistics iria twĩ nacio, bado kura itirĩ iroywo na njĩra ĩrĩa njega. Rose Maitai, ũrĩa nĩ ũmwe wa maabitha aya ũrĩa ũrũgamĩrĩire ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ateterithĩtie bata wa kura kũrĩ mũingĩ wa gũkũ, kuona nĩ ikũmateithia gũcagũra atongoria arĩa makũhota kũrũĩrĩra thayũ ũcoke, thayũ ũrĩa ũtakoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Yuthi ĩke ihinda rĩrĩ twĩ narĩo, tiga mũndũ oe kura yake ikare nayo mũhuko, nĩ ũgacagũra ũrĩa ũgacagũra ihinda rĩu rĩakinya. No thaa ici oya kahinda gaka IEBC ĩtũhete nĩgetha ũikie woe kura yaku ũikare nayo mũhuko, tondũ nginya maũndũ maya megiĩ thayũ na megiĩ security magacũvwo nĩ kura ĩyo yaku. Kũngĩ nakuo kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtana nĩrĩikĩtio nĩ atongoria wa Mbũgũ wa Wainaina na Anne Thũmbĩ rĩa gũthukĩrwo kĩgĩna makĩria kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC nĩguo kuongerera ihinda rĩa woithania wa kura, makiuga ikinyũkia rĩrĩ nĩ rĩkũhe kanya arĩa mateyandĩkithĩtie kanya ga gũkanyita itemi ithurano-inĩ ciũkĩte. Kũringana na mũnene wa IEBC, mbeca iria enda nĩ mbeca nini mũno kũringana na iria twĩragwo nĩ president iraigwo bũrũri ũyũ o mũthenya, na gĩkorwo nĩcio irathondeka bũrũri ũyũ wagĩre. Nĩ tũkũria thirikari nene ĩnengere IEBC mbeca. Thirikari kana no hoe IEBC metĩkĩre gũtuongerera thikũ, tuone kana kura ici nyingĩ mũno tũrĩ nacio, kana andũ nĩ makuororoa ngoro kana metĩkĩre kumĩra nĩgetha metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Ihinda-inĩ o rĩu, atongoria aya nĩ mathingatĩte mbeũ njĩthĩ meyumĩrie na njĩra nene na kwĩyandĩkithia, makiuga nĩo marĩ na ũhoti wa kũgarũra na kũrehe ũtongoria ũrĩa marenda, na oho makĩhoywo kwaga kũhũthĩrwo gũthararia mĩcemanio ya kambĩini gũkũ makĩmoria metheme na ngahĩha ta ici. Tũkũria andũ aya anini, wakorwo nĩ mũkwenda gũikara na mĩtugo mĩega, andũ aya ateti ona mamũnengera mbeca mũgathũkia maũndũ ma andũ, no ndĩmũrie mbeca icio, mũrĩe mbia icio, no tiga gũthiĩ kwa ihiga ũikĩrie mũndũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.